nindakugeithia muno na ngethicaga ndu amothe ni witu Jesu Kristo githe kahari ahothe uri ndokoro ringi ni tondu wa Bible study ni turagitirihira ibuku ria Jeremia na turakiuga tutikwamba gugithie muno tugikaro haha he mundu gugitwo Jeremia nigetha tugithome ibuku ringi haha rigitagwo Macakaya na ni Macakaya ma mundu uyu gugitwo Jeremia thutha wake gukiona Jerusalemu na Juda gukianangitwo na andu magagitahwo kuringana na unabii uria akiheanite rune ugaikara thi agicakae kana akiigue kieha muno ni tondu wa maundu macio na niki ibuku riri ria chapter ithano tu chapter ibuku ria ikuhe muno kana inini muno ri chapter nini muno thiini wa kirikanio giki gikuru ibuku riri ria Macakaya nirio tugugithoma na ngai niaguo gitutaithia riga niri ikuhe hari anabii aya anene tondu rikiharukagio haha gatagati ka anabii aya anene ni tondu anabii anene ni hakiri Isaya Jeremia Macakaya mundu ugitwo Ezekieli ona ningi Daniel riu hari acio guo anene anabii acio ibuku ria ikuhe muno ni riri ria Macakaya na nirio tugukirika reke tukiambe tukihoe tugucokeria ngatho Ngai wa iguru ni tondu wa hau ugitukinyitie ni ugituikite wega tondu wa gutehaga kamweke na kanya ga gukirutaga maundu maya mothe makiandikitwo ibuku-ini riri twikirika uhoro wa guthoma ibuku riri ria Macakaya Ngai wa iguru tukihoya oro na ithuĩ toguo Jeremia agĩcakayaga nĩ tondũ wa Juda na Jerusalemu ona ithuĩ tũgĩcakairwo nĩ Jesu Kristo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkĩgereire Ngai wa igũrũ na nĩgetha ũhoro witũ wa gũgĩkwo restoration kana gũgĩcokererio ũgĩtuĩke wa gũgĩkinyanĩra na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩwe mũhonokia witũ amen Ngai akũrathime na agwĩke wega njĩtagwo Joseph Mũirũrĩ ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia rĩa Macakaya ma Jeremia nĩ mũndũ ũgũgĩtwo Jeremia agĩkĩrĩra Jerusalemu nĩ tondũ ũrĩa rĩagĩkoretwo rĩkĩanangĩtwo na nĩkĩo gũkĩona atĩ thĩinĩ wa chapter 1 mũndũ ũgũgĩtwo Jeremia arakĩandĩka ibuku rĩrĩ ũguo nĩ tondũ nĩ akĩonete wega mũno ũrĩa maũndũ magĩkĩkĩte mwanangĩko mbaara ũrĩa yakĩrũĩtwo nĩ tondũ nĩwe mũheani wa warathi na nĩ ndamwĩrire atĩ ibuku rĩa Jeremia nĩwe mũnabii ũrĩa wakĩrathire na agĩkĩonea na maitho make ũhoro wa maũndũ marĩa mothe akĩrathĩte magĩkĩke na ibuku rĩrĩ ũguo rĩa Macakaya Macakaya maya ũguo rĩkĩrĩ na mĩhari ĩmwe ĩrĩa kĩarĩtie ũhoro wa tha ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai actually ũhoro wa tha ona ningĩ ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai na mũndũ ũgũgĩtwo mũndũ ũgũgĩtwo Jeremia akĩandĩka Macakaya kĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩeha kĩingĩ mũno ona ningĩ mogwati maingĩ mũno marĩa magĩkoretwo kuo no rĩu ningĩ hau gatagatĩ-inĩ Ngai agagĩtuĩka wa gũkĩonania tha ciake kũrĩ andũ ake nĩ tondũ thĩinĩ wa mũhari wa gatagatĩ mũno kana mĩhari ya gatagatĩ piũ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ tũgũkĩona atĩ nĩ Ngai agĩkĩaria ũhoro wa ũrĩa agĩkĩiguĩrĩire tha andũ aya ũguo a Juda ona Jerusalemu makĩrĩ othe mũndũ ũgwĩtwo Jeremia agĩkĩandĩka ibuku rĩrĩ ũguo kana agĩkĩandĩka Macakaya maya ũguo kana agĩgĩcakaya aragĩcakaya akĩrĩ kũrĩa ngurunga kana kũndũ mungu-inĩ na mungu-inĩ ũyũ ũguo nĩ kĩrĩma igũrũ rĩu mungu na igũrũ na wakuo nĩ kĩrĩma nĩ kũndũ kũrĩa athomi aingĩ mũno makĩhĩtũkĩtie na gũkiuga atĩ nokuo Jesu Kristo agĩthiĩte gũkĩambĩrwo o kũrĩa Goligotha thĩinĩ wa ibuku thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa kĩhibirania kana bibilia ya kĩhibirania ibuku rĩrĩ rĩa Macakaya rĩgĩkoragwo rĩgĩtwo na rĩtwa ta ũrĩa tũrakĩona haha ũguo atĩa ta ũrĩa tũrakĩona chapter-inĩ imwe cia ibuku rĩrĩ ciambĩtie na kuuga he ĩkaĩ maũndũ ũguo he ĩkaĩ itũũra rĩu ibuku-inĩ rĩa bibilia ya kĩhibirania ibuku rĩrĩ rĩtagwo he kũmaka rĩu ũguo nĩguo rĩgĩkoragwo rĩkĩhana na Jeremia arakĩigua akĩmakĩte gakĩriguo he ĩkaĩ itũũra rĩrĩ rĩkĩng'aũranĩtio na njĩra nene atĩa akiuga he ĩkaĩ maũndũ magĩkĩkĩte na njĩra nene atĩa kandũ makĩũragĩtwo atĩa kathamaki magĩtahĩtwo atĩa ka itũũra rĩrĩ rĩa Juda rĩkĩng'aũranĩtio na njĩra nene atĩa ka maũndũ maya ũguo makĩrĩ manene atĩa na ũguo nĩguo ibuku rĩrĩ rĩgĩcokerete mũno tarĩu ngĩrona vasi wani rĩgakiuga he ĩkaĩ gĩtũũro nĩ gĩikaire gĩkonotete ona kĩrĩa kĩratũire kĩiyũire andũ kaĩ kĩrĩ
kaikirego kihana ota mutumia wa ndigwai uyu urari munene ndurireini agagituika ta mwari wa munene ngongoini cia bururi-ri kai atuikite ajagutie riu ni mundu rakiuga ni ragicakaya na gakimaka muno ni tondu uria maundu magikikite uria maundu magikorete andu aya Ayahudi na ona ningi utwara itura riri uguo rigituikite ria gukininwo uria hinya wa Isiraeli kana hinya wa Juda naguo ugituikite wa gukininwo ona ningi uhoro wa uria andu makiri andu athingu na uthingu ugituikite wa gukininwo na maundu maya mothe magikikite uguo ni tondu ni makiregire gukiigua uhoro wa Ngai na nikio gukiona ati chapter 1 vasi ni ya gatano maundu maya mothe turakiona magikikire ni tondu 1 verse 5 Mwathani ni agituikite ta thu ni kumerukia merukitie Isiraeli amamerukitie amerukitie nyumba ciake ciothe iria cia unene na agatharia mici yake iria miirige muno thiini wa mwari uyu ti Juda ni kuingihia aingihitie kigireko ona mucakayo no gara uthama chapter 1 verse 5 tuone gitumi giake kira gigitumite Ngai agiki andu aya uguo ni chapter 1 verse 5 amuku ake matuikite ati nio mutwe thu ciake nicio riu irireirie ni gukorwo Jehova ni amwikirite ihoru ni undu wa uria mehia make maingihite twana twake ni tutahe tugatindikwo ni thu riu ni tondu wa uria mehia make maingihite tugukiona undu ungi o haha ugwo vasi ni ya 22 tukiona o undu ungi igakiuga ati uru ucio wothe ta ni ukinye mbere-ini yaku nawe gicike o ta uguo na ni unjikite ni undu wa mahitia makwa mothe amuri micayo yakwa ni miingi muno nayo ngoro yakwa ni thiritwo ni hinya mundu ugitwa Jeremia kiraga gika haha uguo arakiuga ati ni njikite undu wa mahitia makwa mothe ti mahitia ma mundu ugitwa Jeremia actually no ni kwiyohania yohanitie na gakioya mahitia ma andu acio othe agakiigira ni getha akimahere uguo ndakiyamuranitie nao tugikihiuka ni getha chapter 3 ni muhari-ini wa 39 na chapter 3 ni yakiri ndaihu muno thiini wa kiri wa ibuku riri uguo chapter 3 muhari wa 39 nayo no tugukiona uria andu nao makihaithagio ni undu wa mehia mao igakiuga atiriri mundu uri muoyo ri niki gigitumaga atete mundu agakingungua akiherithio mahitia make ni Jeremia agicakaya na agicakaya na agakimenya andu aya makiherithitio ni tondu wa mehia mao na uguo maundu maya mothe magikikite kungaurania kou uguo andu gukiuragwo ona ningi itura gukininwo hinya wao gakininwo magiconorithio na njira nene muno o undu ngigituma nginya muthamaki wao agituike na gukingurwo maitho uria turakionire maundu macio mothe magikikitio ni tondu wa wihia wa andu aya a Juda ona thengia gukorwo Jeremia ni akimahete uhoro gakimera makiria magakirega hiria makingauranirio Jeremia no gukimaka akimaki na agikiona maundu maria akimarathiire ti itherwo ni magikimakinyiriire ibuku riri rikiririkanagia andu uhoro wa mehia na uhoro wa gicionoko uhoro wa ihoru na ningi uhoro wa mitangiko miingi muno iria andu magituikaga gukigerera na muri ugitwo Jeremia agikiandika arakiandika akiri mundu mumaku muno actually gikiona thiini wa chapter 5 chapter-ini ya gatano ibuku riri thimu ni imwe tu actually chapter 5 ni muhari wa 15 irakiuga ngoro ciitå rĩu nĩ ithirĩte gĩkeno ndũrũhĩ ciitũ ikagarũrũka igatuĩka mũcakayo 16 thũmbĩ ya ũnene nĩ ngũu ĩgatuma mũtwe kaithuĩ twĩna haroĩ amukũhĩtia nĩ ithuĩ twanahĩtia mũndũ ũgĩtwo Jeremia agĩkĩandĩka macakaya maya aragĩcakaya ũrĩa maũndũ makĩmakorete no ningĩ agakĩmenya atĩ nĩ tondũ haro ĩno yothe kĩmokĩte ĩkĩmakorete nĩ tondũ wa ũrĩa magĩkoretwo makĩhĩtĩtie thĩinĩ wa gatagatĩ ka maũndũ maya mothe maũndũ maya mothe mandaga gũgĩkorwo makĩhĩtĩtie na Ngai agakĩrakara nĩo nĩ atĩ nĩ hakĩrĩ na mũhari ũrĩa ũkĩrĩ gatagatĩ ga ibuku rĩrĩ rĩothe na nĩkuo chapter 3-inĩ mũhari-inĩ wa 19 nginya 24 gakiuga takĩririkane thĩna wakwa na kĩnyarire com chapter 3 verse 19 takiririkane thina wakwa na kinyarire ko gwata uru wa muguta na wa nyongo maundu macio ngoro yakwa no imaririkaine ikaina mathini wakwa uhoro uyu niguo ngwiririkanie na nikio ngwikara o ndanyite kindu kia mbere ni ati
niwe ikara owakire na matanya ati ni undu wa mitugira ya Jehova niwe muhari muthaka muno thine ifukure riothe ati ni undu wa mitugira ya Jehova nikio tutaninito fio ni gutuikatha ciake itire hende ithiraga mitugira yake irokaga iri o miero rucini o rucini kwihokeka gwakure ni kunene muno ngoro yakwa yugaga o ati Jehova nowe rugai rwakwa tondu ucio ni ndiri mwitanyagira Rĩu ũhoro wa matanya marĩa tũkĩrĩ namo orona ta ithuĩ nĩ atĩ matanya macio tũkĩrĩ namo tũkĩmahocetie o ũhoro-inĩ wa wendo wa Ngai na nĩguo tha ciake ikĩhana atĩ nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova ũhoro wa mĩtugĩre ya Jehova nĩ tondũ ũrĩa agĩtwendete na agĩtũiguĩra tha agĩkoragwo atĩ hingo ciothe nĩ agĩtũtuga nĩ gũtuĩka tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga tukoretwo na matanya ni tondu wa uria tha cia Ngai witu itagituikaga cia gugithira na oho tugakiona ati ni tondu mitugire yake irokaga irio mieru oro rucini mitugire yake ni gugituga andu ni compassion ni gukiguira tha andu tha wagituika ni gukimatuga na maundu magitiganite na maundu macio namo magituikaga ati makierohaga Oro rucini oro rucini ona ningĩ ũndũ ũngĩ naguo ũgĩtũmaga nĩ atĩ kwĩhokeka gwakurĩ nĩ kũnene mũno nakuo kwĩhokeka kwa Ngai ũyũ wagĩkoragwo kĩrĩ kũnene mũno twagĩkoragwo atĩ tũkĩmenyete ona thengia maũndũ marĩa mothe magĩtũkorete nĩ tũkĩonohetwo na twagĩkorwo tũgĩcakaya mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrakĩrĩ namo ma Ngai agĩtuĩkĩte wa gũkĩmanina kĩeha gĩgatũingĩra ngoro-inĩ citũ tona mũndũ ũgĩtwo Jeremia akĩrĩ na kĩeha na nĩkĩo arakĩandĩka macakaya tũgakĩona atĩ ũhoro wa mĩtugĩre ya Jehova nĩkĩo tũtakĩninũkĩtio biũ nĩ gũtuĩka tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga mĩtugĩre yake ĩrokaga ĩrĩ o mĩerũ rũcinĩ o rũcinĩ kwĩhokeka gwake nĩ kũnene mũno ngoro yakwa yugaga ũũ atĩ Jehova nowe rũgai rwakwa tondũ ũcio nĩ ndĩrĩmwĩtanyagĩra ngoro yakwa Jehova nĩ agagĩrĩra arĩa mamwetagĩrĩra akagagĩrĩra ngoro o iria imũrongoragia nĩ atĩ Jehova ũnene wake nĩ ũgĩtũmaga andũ magĩtũra makĩmwĩrirĩirie ona ningĩ magĩtũraga makĩmwĩtigĩrĩte ona ningĩ agĩtuĩkaga mwega kũrĩ o nĩ wega mũndũ atanyage ũhonokio wa Jehova awetagĩrĩre o akirĩte ĩyo nĩ verse 26 mũhari ũngĩ wa bata mũno nĩ tũgagĩtarwo atĩ nĩ wega mũndũ atanyage ũhonokio wa Jehova awetagĩrĩre o akirĩte kuga kũweterera agĩkirĩte nĩ ũhoro wa gũkĩweterera ũtakĩrĩ na gĩthethũka ũtakĩrĩ na haraka ũtakĩrĩ na ũhoro wa gũgĩkorwo na mathangania ũhoro wa gũgĩkorwo atĩ ũkĩrĩ na bagabaga nyingĩ ũgĩtarĩria Jehova ũgakĩmwetagĩra ũgĩkirĩte mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara na icoki ta ng'ombe rĩrĩa e mwanake nĩ acunjume ekĩrĩre nĩ ũndũ nĩ ũcio ũmũigĩrĩire rĩu ũguo nĩguo tha cia Ngai cigĩkoragwo cikĩhana na wega wacio nĩ atĩ cikĩerũhaga kana mĩtugĩre yake ĩrokaga ĩrĩ o mĩerũ rũcinĩ o rũcinĩ kwĩhokeka gwaku nĩ kũnene mũno ũcio nĩ Ngai ũragĩtũhe ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro gĩake ũrĩa agĩkoragwo akĩrĩ mwega kũrĩ andũ ona ningĩ maũndũ marĩa mothe magĩkoraga andũ na ũguo rĩu ibuku-inĩ rĩrĩ ũguo rĩa macakaya gatagatĩ-inĩ ka Jeremia gũgĩkorwo agĩcakaĩte maũndũ maya mothe nĩ atĩ ndagĩbatire gũgĩkorwo atĩ ngoro yake kana ngoro ya o mũndũ ĩgĩtuĩka ya gũkĩũrwo nĩ hinya nĩ tondũ mĩtugĩre ya Jehova Ngai nĩ gĩkoretwo ĩkĩrĩ oro mĩerũ o kĩroko oro kĩroko ngũcokerere kuma haha ũguo twendiwanu atĩ ũhoro ũyũ nĩguo ngwĩririkania na kĩo ngũikara o ndanyĩte nĩ atĩ hĩndĩ ciothe twagĩikaraga tũgĩtanyĩte atĩ nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo biũ tũngĩrĩ twanakĩninwo oro na ithuĩ no nĩ tondũ wa mĩtugĩre ya Jehova nĩkĩo tũtagĩtuĩkĩte gũkĩninwo na nĩkĩo gũtuĩka tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga tha cia Ngai witũ nĩ cia tene na tene agĩtũiguagĩra tha o hĩndĩ oro hĩndĩ maũndũ marĩa makĩtũhĩtũkĩte ma gũtũnina tũgĩkorwo tũtakĩninũkĩtio twethirire o mĩtugĩre yake ĩrokaga ĩrĩ o mĩerũ rũcinĩ o rũcinĩ kĩokĩka gwaku nĩ kũnene mũno ngoro yakwa yugaga ũũ atĩ Jehova nowe rũgai rwakwa tondũ ũcio nĩ rĩmwĩtanyagĩra naguo nĩguo tũgũkĩhoya na mĩharie noguo tũgĩkorwo gũgĩtiriha maũndũ maya ma mũndũ gũgĩtwo Jeremia tũgakiuga nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa wega waku mũingĩ ũyũ ũgĩtũtũngĩtie gwatwo na mahinda-inĩ maya maũndũ marĩa mothe magĩtuĩkĩte ma gũgĩtũkora na magĩkora andũ aku twagĩkoragwo hĩndĩ ciothe Ngai wa igũrũ atĩ no tũkwĩririkania ũhoro
wago ikaraga toge gutanyite hindi ciothe na niko toge tura toge gutanyire uhoro wa maundu maito mothe maindo cito cia no ra wagithagatha gutona gikorwo nakio wa uhoro kio ito wa na githingithio no ni tondu ikaraga toge gutanyite niko toge ikara toge kiririkana hindi ciothe ati ni undu wa mitugire yaku we ngai witu niko tutagitwikite gukininwo fio na ningi ni tondu wa tha icio ciaku itire hindi cigithiraga ona yo ningi mitugire yaku ngai witu nikio irokaga oro cini ikire mieru o muthenya na kuo kwihokeka gwakure ngai witu agikoragwo kiri kunene muno kuri ithui na nikio ngoro citu gwataru mahinda-ini maya tugukiuga ati we Jehova ngai witu niwe rugairi witu na tondu ucio nikio turigwitura tugigwitanyire nikio tugigutanya goro muthenya muthenya ni tondu uria tugikwihokete na tukamenya mitugire yo yaku iturokagira oro rucini o rucini tukamenyaga ati ona rucio ni gagiturokera utugi waku ni tugakiwona rucio na gwatoke gwata mahinda maria mothe makiri mbere itu gitwike wega ugiturathime o toguo tugigutanyite ni undu wa Kristo Jesu ari we muhonokia witu amen ngai akurathime agwike wega rĩu nĩ ibuku rĩa macakaya tũgũkĩrĩkinyia hau rĩtikĩrĩ na ũhoro mũingĩ tũgĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩkĩone mũnabii ũcio ũngĩ nake mũnene ũgũgĩtwo Ezekieli nake tũkĩigua nake ũrĩa ũgũgĩtũtwarithia ngai akũrathime ngagĩtwo Joseph Mũirũrĩ mbarikiwa zaidi.